Heho nene itũra-inĩ rĩa Sigotik gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo tũrokire twĩthaĩte na magoti. Itanya rĩ gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma 100,000 igongona-inĩ rĩkũhumbĩtwo riri nĩ maabitha ngathĩ ya igũrũ ũrangĩri-inĩ wa mĩtitũ. Katika eneo hili tuko na hekta karibu 1000 na kuna area ambazo tunataka kupanda wakati huu, wakati wa hii mvua fupi ambao tumepata. Tunatarajia kupanda zaidi ya hekta 20 na hiyo kazi inaendelea, na karibu Kenya yote pale tumepata mvua ya kutosha. Tuko na hiyo program. Thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhe rũhonge rũrũ hinya nĩ ũndũ wa kũrangĩra mĩtitũ na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũingĩ ũgĩkũngũĩra ũhandi ũyũ wa mĩtĩ kuona njũĩ mwena ũyũ nĩ cianjĩtie kũrirũka kerĩ. Tulikuwa na mvua kidogo, lakini saa hii tuko na mvua nyingi sana kwa sababu ya kupanda miti. Hata ukiangalia huku sehemu ya chini miti zimejaa na bado tutaendelea. Tunasema shukrani sana juu miti inatusaidia sana. Inatusaidia kuleta mvua, inatusaidia kwa mimea na vitu mingi sana. Tunasema ni asante serikali yetu. Mũbango wa gũthĩngĩcĩra mũtitũ ũyũ wa Logomani na mũtitũ mũnene wa Mau ũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo nĩ thirikari. Kuona nĩkuo kĩhumo kĩnene kĩa njũĩ iria ciĩtagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naikuru. Ũndũ ũmwe na rũĩ rũnene rwa Masai Mara iria nĩ ũtonga wa bata harĩ rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu andũ acio mokĩte makegwatĩra mũtitũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩo rĩngĩ makoragwo na thĩna rĩrĩa tũkũhanda mĩtĩ. No leo ni marĩkĩtie gwĩtĩkĩra tondũ mũtitũ ti wao, mũtitũ ni wa thirikari. Tumejitolea hapa kupanda miti na chenye tu tunapendelea serikali aturuhusu tuendelee kupalilia hii miti, tuweke viazi, tuweke marakwe, tuweke beans kwa hii area. Ile kitu tunaiomba serikali ni hiyo. Siku nyingine mnaporudi mtapata ile miti iko sawa kabisa. This time tutaacha miti isiharibiwe, tutakuwa macho na. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Mau kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.